We ndukwenda kuracerio ona no ngiende no era riu ni ta ndiraceirie ndiraceirie na no wega ningi tukikania ati ndakwire ngakuraceria ona itake andu acirite oro arora itake umuroria ningi ona uroria niki ningi kuracia ni sure uri atiri au othe kare thina urabetio niki rora nginya nduri ngata atheni itonganĩire ngata toy wakwa kwena ngata itonganĩire ngata pia ni nyihagia mundu volume no akwa ngenageria gutonga kwaga hakiri riu wage hakiri ndungĩgĩa ngata kuruma pia ni nyihagia mundu volume ni hari ngurani ya mutumia mundu mutongu na mutumia muthĩni mutumia wa gitonga ri ahura muthuru ake ithe wa John ndukenairio ni ikuhora no mutumia wa muthĩni ke nduhiwe ndukoragirwo na kuu nginya no uragirwo na kuu ndora oyo mentality urora ti mentality ndari kindu muhuko na muici athura kwaga kindu ti kwenda ni mentality igana ri ima nario muici ange munyita uguo no akiuragire to ndari nginya thimu tigirwo nyumba ndigathi nduri wona mathiko mage nikira urarira ukimenya ona ngite cia itura ikimenya aku nigo gukuitwo kuhute ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nimeko wakwa nĩ thina mbokoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũranyamũkĩra mwaka ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm gwĩra Golden Palm nĩ kũndũ kwega ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku na nĩ kũndũ kwega mũno nĩ kũndũ gũthaka mũno nĩ ũrĩũka ũgerie wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga tukurehagera tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagera maũndũ maritũ andũ moko makĩria thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kĩo nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩ family the only family with positive vibes gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na gagũrikanie Friday nĩ ĩroka nĩguo thabarĩ itũ ya mbere ya the Mũrĩ family tũrakorwo tũkiumagara ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara wĩ hau na no wenda gũkorwo gĩtwana hamwe rĩu tũgĩthiĩ Masai Mara tũtongoretio nĩ kambuni ĩtagwo Mavo Hills Safaris gũrikanie ngũmeithia atĩ Mavo Hills Safaris wĩra wao nĩ gũbangĩra thabarĩ cia gũthiĩ kũndũ ngũrani no ũthiĩ Mombatha no ũthiĩ Nanyuki no ũthiĩ kũndũ ngũrani Nairobi game park ciothe kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera no ũthiĩ nja ya bũrũri no ũthiĩ Dubai no ũthiĩ kũndũ guothe ngũrani ũrenda Mavo Hills Safaris meho nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ magũkorwo magĩbangĩra thabarĩ magũbangĩre kũrĩa ũgũthiĩ transport ĩrĩa ũkũhũthĩra na kũndũ kũrĩa ũgũthiĩ gũikara magũbangĩre nĩgetha ũndũ waku ũtuĩke gũkorwo kĩrĩ mũhũthũ Friday no tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara tarĩki 29 30 and 31st na marĩhi nĩ ciringi 40,000 inclusive ya transport kũrĩa ũgaikara kũrĩa ũgakoma kĩrĩa gĩothe ũkarĩa tigiti ciothe ũrabatara maũndũ maku mothe nĩ included thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo menu ĩyo wĩtĩkĩre ũkorwo ũkĩhũra kwa Mavo Hills Safari kũhetũkĩra 0718 ĩ hau ũguo mahũrĩre magũikie mbere na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩrorwo na njĩra njega ngũtige na ngũnyite ũgeni kwĩ andũ metagwo Terrain Africa Njĩtagwo Simon Mwangi niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matu tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matu. Hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma mwena wa Matu ĩkorwo nĩyo ĩragrow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Ĩgakorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi, ĩgakuhĩrĩria Thika na ĩgakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte no tuge nĩ metropolitan. Ĩgacoka ĩgakorwo nĩyo ina kabira iria nyingĩ na nĩyo barabara ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ other tribe magĩconnect magĩthiĩ mwena wa north eastern na angĩ magĩthiĩ Embu magĩthiĩ Kirinyaga so ũgakora nĩ kũndũ kũrakora na ihenya so kambuni ya Terrain Africa yũkagĩra hau ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka tondũ mwena wa Matu ũrabatara tu kuma Rũirũ harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra ono twarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 km/h ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matu ũgeragĩra Thika Garissa Road no ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Kambuni ya Terrain Africa nĩ ithiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda ĩkairiga mĩgũnda yao
ona igacoka ka make sure haria yagura migunda ni handu hega muno. Ndirenda wi hau ngutware mwena wa matu ndue nduri wathie ukuya ngari yaku kana ngari ya matatu Nairobi kuma ha guthie matu ukuriha ciringi 150. Wakinya mwena wa matu ri angiko urenda guthie project itu mwena ni iria cia tene kana ni iria current, ituge for example urenda project ino tureta Liberty Gardens, iyo niyo the current, reke tumiariririe haria njira ya guthie Embu Kanyonyo Road kuma matu guthie Kanyonyo ni 50 bob. Wauma hau urie mundu urenda guthie Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo, ni kindu less than 2 kilometers kuma hau, so na no kuya nduthi uthie na 50 bob. Ndenda gukwira wega wa Liberty tukime compare na project ici gitukoretwo nacio. One, Liberty Gardens ungimirwa haria turamioneire handu haretwo Kanyonyo. Kanyonyo ni handu hararuta wira 24/7 tondu ngari iria ciothe irathie Embu, irathie Mwingi, irathie Garissa ikomaga hau, so ni handu haguruite na rate nene hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center karia tungiwa ni kena mini shopping center. Niki Kagode hau shopping center hena Kagode Secondary School ihutitie lami, hena Kagode dispensary, hena Kagode primary, ni another upcoming shopping center. Mugunda ucio wi mita 500 kuma Kagode shopping center. Nigetha ithuĩ twende muno ri ni kuona turonire ati aria mangioka hau magure mugunda ni ko appreciate na ihenya, tondu twi mugunda witu ni turona Kanyonyo shopping center, ni turona Kagode, neo thibitari iria irahingũrirwo juice ya Forces haria Kanyonyo twi mugunda-inĩ ni twahota kumiona. Ungicoka uturie niki kiratumire twende mugunda ucio muno. Mugunda ucio witu aria maratwendeirie ni mageretie kwenderia kambuni ingi na mugunda uria uratigarite ni uguo ni ucio, koguo hena demand nene muno na ni handu hagukorwo na growth nene. Mugunda witu twagura ni twawirigire na chain link ni ukuonio na turekera permanent gate, turautua tare Nairobi. Ungiukocere thiini wa mugunda ucio ri ugwiciria wirunda ona kana wicirie wigitengera kuria Milimani Court, no ni matu utwaritwo ni kambuni ya Terrain Africa. Turakwira atiriri Jeremia 32 ngaiwe mwenye niwe wamwiriye thii ugure mugunda no heo title na wihithire. So mugunda uyu wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi, wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380, wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project tutakuhete title. Ungirora igongona turari nario ni turaheanire title cia migunda ria yothe twanakorwo nao na tugakorwo tukimuthaithira muno. Angikorwo ni ugurite na kambuni ya Terrain Africa, hanyuka na ihenya ugire title yaku. Tugacoka tukauga atiriri Terrain Africa ni kumetie muno ku dedicate migunda yao, tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe. Ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu. Ni turerirwo teri-ini uri matu na ni uri kanua. Kaundu kau kangi ni tumekaga sure ni twamuhe offer ta kambuni ya Terrain Africa. Turuga atiriri wabuku na kambuni ya Terrain Africa ri thaici kwina learning bonus ato wabuku na ithuĩ okorwo urabuku na 100 tugakuhe 10%. Wagura 300 turakuhe 10%, koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 315,000, tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount. So we hau na no wende gutuhurira thimu, nie ni nyenda ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21. Namba ya kambuni ni 0794 355 161. Ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD House, second floor, room C7. Ona thiko icio ngioka haria tu urie kambuni ya Terrain Africa, urie Soja, urie andu anduthi ni magukwirira, tondu ni tuhotete kunyitanira na society na magatumenya na njira iria njega. Tuikaine muno tondu BD House ni kuo kwari NHIF, so gutire mu ona ungi drop on ngari ha urie BD House ni magukwirira. Ni office yakoragwo very busy hindi ya NHIF yariho, koguo ri ithuĩ ni ithuĩ tuoire office iyo yari na NHIF. So muigithia wi hau na ni wiririte kuigithia na migunda ya kugura wake uture ukaweigithia na kambuni ya Terrain Africa na ndukerira.
Thank you very much wakunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi kwina andu manjerera haha na ni ngenaga muno ni tondu wao nimwiraga guku mundu akinya no nginya one Ngai ni urona Ngai guku ni to nginya ndite Ongona Ngai amoimete nginya gya kuria mwena thina muingi muoyo gakurutira muoyo no wone muoyo karutirwo ku muoyo gya kuria ucoke wecirie muoyo ni ukona aikoro iria irorekana maitho ndarakundengera ni muoyo agakundengera imagine urutirwo ku yes riu ri miri wa Hezeri erega gwika lounge hari go Bruce Spring lounge hari Bruce Spring ri ndago kana barathi yari barathi ri ndio kuria mbere wa Hezera ni ngumita ni ngumuhosti riu ore muinigagirio okite uguo na barathi okite uguo na barathi ri yakinya hau Bruce Spring ri barathi tiendete inegene ria speaker kana ria andu ria andu nginya speaker barathi ukekirite iguru andu mona akiremba gigibuikia yathire kurugamirio na kuu uguo aigaga ati acokire maguru nderagwo ni mundu ungi ati ungionire mutumia ucio eiguru akira barathi hu good to see you. Good to see me. Yes. We miss you. Yes. Yes. Public demand. I can't do. Hi honey. Ona tutizana ka white. Ona kwa ndiraguriire. You can't tease us. Ena bow tie. Yeah. Guthera nakuo. Mundu raturata mundu utari andu ao. I love marriage. I don't. Marriage works. I don't. Maniga. Wateria kuhikanie. Nedrethogi. Mutumia ikare nere ni ukunjuraga. Niki amagetia gucambia. Ucio ni cia mucii. Zaza utire. Negwenda ungi. Ai. Ngai nginya wina mbete. Nikurio ro ndirekerirwo cia thahabu. Ina cia thahabu. No ndirenda to ni ekire ungi ndi kuguruka. I know kiko marriage is working. It's working very well. Very good. Yeah. Ni andu mena guta. Riria berega kunjira ha wanjirie werire muthuri uki. Atige ruta mwirire ni kiria kirangenia ri kiheho gikiti na ngutha wika ya kiheho andu makiragwo ni depression ya heho ni ngoro tara murengeti wa nyama kahinda kau murengeti wa nyama au berete nyama ekenda kumuraga yamugera murengeti gikombari aiko handu ndikara gatheka ni bagiriga ati muthuri wake ndari mbeca na ndari hakiri atige kindu ari baby ngeta to hakiri adirona bado ndenda mundu ngicenjia ngajuge mbeca ti uru tona ndiokite ndivangite nacio onake ndari ona ndiari nikio hangaga nditigite kuhanga ona andu nimakoretwo na ciuria nyingi muno ati magire githe ndurahikire niki ureka bara ngamoria atiriri kandahika ndairwo taito yo tonga ni muthuri ndathanga ni utonga niki muthuri wako katari mbeca katari utonga no njage mbeca no maundu mangi ndi sawa riu ningi ri ngihiko to mbia ngihiko to urenda mbia thi kuria kwi mbia urenda wendo ndararu uravia guikara na ciana mugwanja utari mbeca ni mwago na ndirare na ikanyo ikona jo urehotha wega kogo kiria kira sustain kiko gya kutibia mbia ciao ndutete mbia ku niki we itikanda maundu matangiaririo mitambo-ini ino mwana uri mukenu hayu ambe very hello how are you mutumia kwa ni mukenu neguo au kana ndi mukenu urara nyama-ini ta ndutu ai njai kura nyama-ini ngi mundu uikanagia giki atia uracagerio kio kihiko ti kiuru gwiciria riri ingikagia cena mugwanja to ndi ndahika ri ndona uru wakio ayo ni muingi iyo na wendo ona mundu gwitikira ciana ciaku no ni undu munene imagine kio no kiama ni mundu mugi ucio kaba kwako higa no egiado andu marauga ndire wela hapo agaki no mama na nduri mukenu yendi na thina ona ndirethaga mundu wera hapo ya ningi githi to inyo mutu advise ga twethe mukia mugange nake what is the problem
Tagu wekio muno no urathukuma thiku ici hai. Ndo ni arume ngaturwo kumoka gwakwa. Ndo agikora indo kana mbeca ndwira thina. Mundu uri itarenda nyambe ngananĩrio nie kũragio hekiritwa magwitaga. Rĩtwa rĩu ndikanorio nĩ mũndũ rĩngĩ. Ũkanjĩta kĩ? Ũrona kĩ kĩnarĩrwo atĩ kĩ kĩa watho. Rĩu rĩtwa ndikoragio menda kũmwĩtanagĩra na kũu no ti harĩa ndĩ. Ndagĩtagwo kĩhĩkĩru. Nĩ bishop. With one wife. Ũkĩnya mũtikajitagĩra Nĩ ndi ndauma nja ya kĩhiko. Nĩgĩrĩ kĩhiko kĩrũmu. hau maeni etho ndũngĩũkĩhenia andũ. Ngũgĩrwo nyito ũyũ ndũngiuma nja ya kĩhiko. Etho ndũngĩũkĩhenia Nĩkũrĩ mũndũ andũ. ũtaroiva nja ya kĩhiko. Ũngĩikara nyũmba atĩa wĩikaĩ mũgũrũki. Ũmbana ũgĩe na ũndũ ũreka. Gũtikĩ ũndũ areka ii. Atiri ũndũ ũreka ndũmbane ũgĩe na ũndũ ũreka. Ona mothe nĩngĩtwo kwandĩkĩra list ya wĩra rĩ. Ngorwo ndĩ busy. Korwo wĩ busy. Tondũ agĩtindaga nyũmba. Ĩni. Kuo gũtirĩ mũndũ ũrũme ũtombanaga. Ũgũraikara atĩa ũteka ũgũrũkaga. Ngũrora ndeto ĩyo. Ngorwo hagwĩkana Ũrenda No mũthuri. no iguorerwo atĩ ũmbane narĩ ũkĩgĩa ũndũ ũndũ ũreka. ũreka. Kĩhũnĩtie bamĩrĩ ũragĩtinda ũgĩtanganĩte. Abaibũgeithania rĩu ũguo. Wow. Geithania. Mwĩroreri geithĩka niĩ njĩtagwo Bishop Kamango ngakenera Ngai mũno nĩ kũhe kĩhiko mwaka ũyũ andũ makĩũragwo nĩ heho niĩ ndinamĩigua. I'm here with my family, my wife and my 7 kids. They are very good. Ona nĩ norete ngũgĩ. So I'm so happy for the support. Nĩ maratuhe wĩra mũno na mũtumia wakwa. Yeah. For the brands, we appreciate, man. Ndũkĩ introduce your wife kũrĩ ithuĩ. Yeah, this is my wife, Her Majesty the Queen. Magere the actress. Abijubuju. Mũgũrũki wa highway. Mũgũrũki wa highway. Njĩtagwo ndũ. Baby ya highway. Hausa. Tondũ agĩtwo baby githĩ ndigwĩtwo nĩ othe. Baby ya highway. Nyetha rĩtwa rĩngĩ. And my wife is so romantic. And you cannot compare my wife with yours. Na rĩrĩ matatũ ici cia barabara rĩ hena makanga makiga atĩrĩrĩ hi baby hi baby hi baby nake mũirĩtu akĩigua taretwo hi baby akwenda maringo akĩorwo kubafu tũraiga hi baby. Oh, throw hi baby. Now as you have to hi baby. Ayo yo. Yeah, nigga. Yes. Akenete thĩ ng'ima. Nginya America kũrĩa Texas. Andũ maranjĩra hihi. Nginya Dallas. Nginya Dallas. Tũramĩta Dallas. Gĩgĩkũyũ nĩ Dallas. Tũndare. Na Ohio. Nĩ kũhaya ũguo ndĩrahaya ndĩna homa. He andũ etagwo Miami. Miami. Ame yaku. Kũnjua itonga we magĩrĩndũ ngĩmenya Kĩoguo Miami. Miami. Uga Miami. Ona ithuĩ tũtiraiga correct rĩ. Ona ithuĩ enyewe. Basi ngere sawa. Yes. Makajira, you have a nice marriage and we should role model you. Nĩaria gĩthũngũ kĩega. Mũtigĩtare Karango kĩhũrũ wa kĩhiko. My brother Karango, you should know people. Ona ndũ ũrahikania rĩu kwambĩrĩrio hambĩrĩrio. Ndĩ harĩa hikanĩtie tene. Nĩ wahikanĩtie tene. Nĩ mũhari. Nĩ nakĩo kĩhiko ĩmwe rĩu ndĩkĩrĩ mĩnoga. Ngere. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutwo ko hikĩte. Ũcoke ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũikara nake. Ũguo no ũguo thĩna ũrĩa. Nĩ ũhikanĩtie kana ũgakĩhi. Na rĩu ndĩ mũhiku. Thiĩte na bara ũguo ndũngane na kĩmũndũ kĩrĩa ngoro ĩtũire yethete. Nĩ ũkuma. Kĩũria kĩu ndirĩ na anja. Ndagĩa nĩ ngamwĩra. No we nĩ ũrona to ngiuba. Kũu. Ũthiĩ kwĩ kĩhiko tiga. Tau tuge wĩna magĩrĩ. Wone rĩngĩ mũndũ ũrĩa warĩ waku. Niĩ ngwaga kuma nĩkĩ? No ume. Ũragĩthiĩ na mbere na gũtecekera gũkũ. Ũguonete. Ũguo ũngĩmuona no ũthiĩ. Wakĩathiĩ Hatirĩ na thĩna na rĩrĩa tu. Nderia gũthiĩ mbere. Matukũ makwa mothe mathĩno rikabaririkanarĩ. Hakuna. Kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja. Tondũ nake nĩ oĩ atĩrĩrĩ Karanja. Anytime mũndũ ũrĩa eriragĩria no oke amũkorere gwa Kamango kana wakwa ngorerere ũrĩa ũgakorererwo. Mwathani. But marriage works. Ciana mũgwanja na no ndarona Mr. Nĩkĩ Karanja ũtigithĩkĩrĩirie mwana ye nĩ anyingatie ũũ. Ena etho ũndũ ũngĩ. Ona ndĩrakĩmũgĩra mwana na iye atanora. Na ndĩ nyũmba nengĩ ũndũ ndĩreka. Yetha mbana ũthĩ ũndũ ũreka. Reke ngũrĩa mũndũ ũngĩikara nake ũngĩ ũretĩkĩria ũmbane. Arabu ũmbana. Ũyũ hana ndutu anyitĩte ũũ. Nĩtũgũthianga. Yana ngũkũma nĩ mũthurica. Na nĩ ũkũhota gũgĩsurvive wĩ nomo. Nĩ ũkũnyua. Kĩsa ikana ũcũrũ. Niĩ ndigakũnyua ndige njohi nyongage. Ingĩona ndirĩ ndaho.
ndire ndahoya Ngai muthuri muhonoku igana kwa igana mundu merahonokia andu njuri ati ni hari ngurani ya muthuri muhonoku no tari muhonoku yani ngiandeithia uria muthuri muhonoku nyumba mwakaraga kuhunjiria ukuhunjia kanitha tige we no ndagwo bishop kanitha tigwa kwa ndeju agikombe ona ni nguraga ayu arori ati atige kunjua nge ene gutikiro kebe kuta muthuri muhohu nyumba avona kundio kiavaibete ni yako karigithia nyumba ikombe ukamenya gwe mwene atigite njohi no ni metha iguru na ya kwigurira orokora ngigurirwo nyua by the way niki gutuikaga atiriri ati oguo magira is very true gutuika ati andu mere mako mari honoku ni arume boring very boring ask me about it. Go ahead. Ask me about it. Mundu ucio ri ona kiugo wega gigatwira atiriri mwathani arogocwo. Ati 10% iriagwo no. Muhujia. Ne kiugo tigana horo wa kanitha. Utware 10% ku. Kuri ciana cia ndigwa. Nithia ku kanitha-ini niguo kwi Ngai. Niguo Ngai ya nyumba no. Muthuri. Ni muthuri. Oguo muthuri athukuma mbeheria 10% ya. Yake. Nwanyita aronyua arobana icio ni ciake. Uguo tiatware kanitha-ini. Wa muthuri jari ciake 10% atwaragira uguo. Kogo by the way tortura kwa thuri ni priest ya nyumba. I asked that question na njoro ikiure kimuka kunjokeria. Torie riu. Mugaga kiugo ti nie tondi kiandikite Bible ati baba andikire ira baba ni ona ti thoguo ona ti baba ona ti soguo exactly angari mama guo no akauga wega atiriri ni tata guo ni mugaga is for the Lord 10% is for the Lord ona hujia na ti hora ta mondo tora kuna ndiramuhura tigare no ni ndihurite kanitha 10% is for the my body is the temple of the Lord. Na rodi ire kwingi wetereire. Nikikira tuma kigo nikiragiria mutumia. Ndugitware temple ino. Ndio ndwaraga, ni itakire ndarega. Aumagiria thi barabara athukuma highway 10,000 aba kune ngiri. Menye uria ngwika. Wambe ukanyue. Ini, mwanake mwanene atondo aterethe oguo kanyama. Aterete kama nyoka. By the way, I have never thought about it. You have to. If you read well about the Bible, na ndiye guthomagirwo Bible. No. Maitho wa tunywa no. Na menya hau no heritwo nyuage ni undu wa na ni ndio. Ona hari ere. Ona hari ere garia mtu ako frat. Ndio ikari ogwe mono ono kabika. Enda kono kathie ka movia. Kono katigo kega. Wakegia ndo. Ai. Ata uthie ka movia akiruta bitha borarikania rake. Ona no muguragira. Makambe mothi. Muraumanirwo. Ende wa wehia wakwa ni. Ndio kena ukiuga discover iratongoria ro mukororota ekana. Kangathi ka movia. Icio murugamo wa magiri. Icere murugamo wa magiri murugamo wakwa. Ndio na nikuo jiaretwo na ngarerwo. Uke iko yakwa gethiete oguo. Riu wewe uri atari pasati ya gwaku ni kaingĩ ndiraruga capa kuu no ndaigua mũrango wa gũthagũthwo ngehitha ukageni njũria atiriri riu atumia arĩa mathũkũma bati gũtwara mũthuri wake 10%. Ũbatiĩ kũrehera mũthuri waku 10%. Wathũkũma milioni kũnja igana rĩmwe wega ngiri igana rĩmwe nengera ndungata ya Ngai yahũna yeruke igana. Tondũ nĩwe in fact no gũtuĩka atĩrĩ he is the priest of the family na nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩa family. No, why are you talking about? Ekũrekereria kĩrathimo arĩte kĩ? Tareke ngwĩre tau ciara cia magĩrĩ nĩ mũgwanja no hote gũcirathima. Njutĩte naku. Ni ndĩracigĩrĩra moko kĩrĩa o mũthenya na nĩ iranyua bangi. Sajamberie ciana we. Nikurakara. Rake bare kĩrĩa gakuhira raihu. Orogerio hare. Ndia ngwe gutuo. Orogerio hare kana ure mũno gũthiĩ ũcio ũguo. Nyono rangenia nĩ waria aigua te ngũgũrũka. Ndiraigua Ona atire atuĩtwo we ona arĩ kohe kamwe atuĩtwo. Mami aranyũrũka na ndĩramũrire mami waingata magĩrĩ urehe ũngĩhikia. So I'm very happy by the way. Kai hego geciara ihĩnda rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ responsibility mũtumia abatie gũikara atĩ na mũthuri wake ũkĩmatara. Tũmũinamĩrĩra ona tũbatiĩ kũrehera mũthuri waku irio atĩ ũrũgamĩte ũguo. Taruo no atakĩnyua maĩ ũrĩa ũreciria. Maĩ marehagwo maita maigana. Ũngĩtia maĩ reha mahehu na warm athure marĩe kwenda. Ni nganyua warm. Ready. Athure. Kĩhiko kĩrarũma atĩa. Ti wĩingĩrage mũrango-inĩ ndũrarutwo igoti. Nĩ ũkaruta nginya thogithi na iratũ. Silly. No kamũcumucho. No kamũrio ati how was your day? How was your day baby? Nĩ ũkũmacanjwo. Ũkwa kũmacanjwo nĩkĩ? Tũgũrũ. Muthuri akiri Ngai yaku ye mutumia. Bati kumumenyerera wega muno. Yes God. Ĩno rarĩa nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Eni. Ndagacoka karĩa mwere gĩcunjĩ. Kana mũndũ tukania mĩrĩre. Tukania. Mũndũ ũcio na gĩthũkĩra. Wenda muthuri waku ndakombane kana ole mutiriti wega. Ti mũikagĩria gĩtheri ũtarĩ. Bana wa kĩrĩa kĩombane piũ agĩe na ũndũ areka. Ĩni.
niona he mutumia murata wako andaririe undu ucio na watumire ngo itai na stress mutumia ucio erire muthuri handu hotinde okiumba na murehe tuikare turigana athiria akigira mairu ni igana nyumba emwe matirwaga Hiu giki ni kiko kihana ati. Thina aku ni uriku nakio na kiko ati mutumia ni urathie wira muthuri ikara toro ndumira njukira thacia na baby ndiwezi ona kithaitha no ko kirite na ndiga ndaigirira cai hau metha-ini ni ugiukira ukareka breakfast na matumbĩ akaigua wega tarume ari angi ni undu wa konjugu no konjugu yokira hana kiria na breakfast ni ndrakira nigetha ukihinya wa konjugu agitwara kuhinya nema daga kijite bigwate Andres iritie nyandike munyaki nae na wadike ndiye nyandike meidi nigetha ngamutiga hari undu handu otinda githi kuraihu ri ngethe muiritu uria ni nguona ukenetie ngoro yakwa na matiganyo nyumba no muiritu aithia mara ndirona ti uyu ni ihe ni kurwa na ithe hau ni horu thegete gitumi kia ndikandike ri to muiritu uyu ri ithe na ihe ni ciahota gwika riu ngona ugwati uria ndora ni ucio muno eroreri na riu ni ukigia hakiri ciaki weka uguo ezi ndiabatara hakiri Kenya na mundu uikana na hakiri angiri muguruki ciaki na mara meke nyorongera hakiri ciaki ndungikara wi soba oko Kenya ndugetikire kugia hakiri arauga mbeca ni iriirwo Sha. yari kuo ona we nyumba ukaraka mutumia welcome no ni nyumba athi ukwitiria one time asa ndukauge one time ni rasha nukuuga mara moja ndugatinde ukiongerera ndu magazini me mara moja watu mana thoko tiga utinde ukiuga one time ni thukitie kirundu I love you baby yeah thank you darling Tangia jikare one time Jago agwa idimi tukienda we ai gai gasere witone usere nyumba uikari maisha kwagira abio thikirwo ni kutuikara na inya we mugeni ukiingira no kina mbio caine haria na njigua kwa jumbo ndacera boko batheri ukigira ki muciĩ na ciana nĩ ũceragwo bali ndorenda ukara kindu ikaragwo aku tondu icio no kana cio cio ngurugirwo kũrugĩrwo ukugirwe kire ukugirite witu niki mundu witite mucemanio iyo ni display ya gwikara nayo kwanyu ona githungu nikira itigana nakio gia guikarira kĩanogia ningĩ rĩ kũrigwo nĩ gĩthũngũ nĩ gũkĩga tigukega no ndiabatara ukimenya nikirugagwo aca maũndũ marĩa arabataraga amenye na ndiamenyire ni oi mothe no damage dialogue nasa no menya ni ndina thina mu ina thina muingi babara bataro ikombe gia kegi horo ucio gathira ndi muracirie ya mana mere ndumira ithe ni weko magiheri mugwanjari no bati kuracia baba no riu turathie kwara ciari ri ria tukwenda ni gwito ti kwanyu ramakio niki baba no rabatara ni undu ora tuikarite ici mugwanja ni ateithirio reri-ini arona ru ndara ndobati ukiambua ne abati uka gutuona na he mundu pole eko muiguirana amuhe pole ni undu wa gutungatore riu we ndukwenda kuracerio ona no ngiende no era riu ni ta ndiraciirie na no wega ningĩ tũkĩikania ati ndakwĩrĩ nĩ ngakũracĩria ona itake arutwo acirĩte oro arora citakio mũroria ningĩ ona ũroria ona nĩkĩ ningĩ kũracia nĩ show off nona mũtheni akĩracia mũracerie oro mũracia ri niĩ ndĩreririe andũ very simple kĩndũ gĩothe ũtonirio nĩ nyũkwa tigana nakĩo mami ndatuonirie kũracia nuomia indo iria ciothe mamu wanyu akũrutire nĩ ũcio gĩthũngũ atũrire cukuru nĩwanyitire na agũtũmaga cukuru nĩkĩ we agĩgĩte kũmenya nĩkĩ we agĩte kũmenya nĩkĩ na mũkũrũ atũma cukuru gathomithio nĩ andũ angĩ I don't need it ndĩrabatara cia magĩrĩ kũingatwo thukuru ndiona atarĩ twara mwarimũ kĩrathi atinde agĩgĩtwo ciana ciakwa nĩ ta gũbundithia ake ai kabithe maticokire matirĩ maũndũ ma thukuru matirĩ igũrũ mũno ũcio ti ũndũ niĩ ũrandia tũrenda mambe mahorere mahorere na mwarimu anjũringa mũrika nũ ũrĩhaga niĩ ngũrahire mwana ũthomithie ti ũndĩe mũtwe anoga nĩ gũmũthomithi indo inũke ũcoke igue mũtumia ta ũcio no mũte ndũngĩmũte ũgĩtwara kũ ũnage kũgũthagũthĩra atĩ kĩroko atĩ ũgũre benjũ never na metric cannot nĩ mũragũra ona ndaci na nĩ mani metoro kwĩra gwatirĩ mũteithio na mũteithania nĩ ũbatiĩ ũkorwo na hinya
Ndio ni muteithania Ni muteithania. koguo ni we tu ukiute guteithia ni no ndamenyerete kwitu ndari mbogo mwituria kiria ndabataire ti mbeca ndari ni ndahangaga kiria ndabataire ndonire riu nyuma ati mukijuri ro ambia ndio o hena kiria wabataraga mbeca no ndahangaga wendo gwakwa utika tambura riu ndirarigwo atiriri mutindani na mwana we ni agie mbeca baba akirie gukua ni ukurwe naki tondu murutara wa gutonga tu wa gutonga akondo wa gutonga ndugutinda thinikireirie mwana ukekio ni muru wa guikarwo nake ona ndirakirio ndiranyita mwana ene kia hinya atiri munini ni mwana uri kuwi kwamukiria kisi ni kamera ici ni ngia mundu wa nguma mwana urarara akionga Digo ikinye kagure no ndiragera hori no ti andå aingä magä tå karanja nä å rä a ngandete ici ratå tåririkane tå rå kä rwo mwana må gima wä na nderu love your wife, love your husband gå tibatiä gå korwo na ngå ä nyå mba må kä rä agima karanja ene tå raikä ria kä wanja yangu polygamy works wale mwe wale ro polygamy wale mwe hera yo ndirakä rä te må thuri å ngä kä rä a kä ramå noria nä kuona wa kå negenagä ra you know the reason to marriage look at me mwana wa må thä ni å rä a norete I don't have money ndirakiri I come daily ngiumä kambe aitå ndathiä kå hå ra mama ndakinya ngäti-inä ngauga mwathani agocomagä rä okorwo tå kä te na må rata wakwa ndamå tiga ngäti-inä ngambia kå hå ra kå bu rä ngera magä rä ndå kae andå mageciria nä kå rwa kå rwa gå hå ragwo kici ndä yo ndä rahå rwo ngauga mbu kå re må tumia rä u å ngä tara atä a må thuri wä na kä hiko gä ake aige kä hiko gä ake atä a kä hå thie tiga kå maka nä marä a å ragerera ona ithuä tå ragerera tå kahitha andå othe mena mathä na athä kwä igä rä ra tåramenya aingä anyu nä må mboanä te wona må thuri må tumia aku nä akå mbå andå ambä må ingate oke må geni harä arå me 100 na atumia 100 kå ngä anä rwo nä thirikari yuge andå matigane mendane upia acio matingä coka arå me 100 na atumia 100 ona nä othe ngwä cia gä baå nä kä o kä ngä coka na kä u kä racoka no rä kä rarora ciana kä hiko nä thandä kä hiko gera må ratwä ra handå atä rä rä kä hiko ti coguo atä gä å ke gå cåhie tirenda må ndå nomo gä tirenda raikara no mokä ikarä ra u it is not in this category never nä å kwerathä ra biå mbogo itianyitanire nä å rä a ciendaine cianyitanire ciothe kwä tå rä we må thuri waku no ahikie må tumia wake gå kä a kå hikia na ona atatuonana karä wa mbere kå hikia bia nomo agä rä wa mbere nä tå thiaga na magä rä å ngamå ratainä wa magä ra kanjä ra tiga wanacä kavati to the forest no wa mbere kå hikia ndiwe wa mbere yeah enjoy life uraima mwana å rä a å ngä raha nä kä no ngiri kå mbu ndabu bata nä ndikamenye ngå ringata ciä haleluya were mbora ndå kambenje bata ndikamenye hapana å cio nä å rimå rä u gä kä hetita gä kä gä akwa kä gä kä å mbwo thaa cigana me am the one who is lucky in this game yeah to nä we young man I am young man handsome handsome kiutari nae romantic hapana ndakå hå ra mbere ya kamera I cannot why withdraw me I withdraw the case kai mwiroreri ndiba rä ngeraga må no rä inji må no na tå tiratigana andå mamå hete matukå magwä ka atä a å randiga å thikå niä thiä kå Niĩ ona thiĩ kä oro ndathiä tiga mbabu kä oro imagine I cannot takomera hau mami Hi, mama. Yes, darling. Blushing well. You look good. Nä må ratarä korwo guo ndogetwo we wagä rå gä tara atumia atä horo igä hiko ramatara niä gäakwa nä hotete no ndetarä anogio nä kä hiko ndumä å thiä rå tigä gå tinda å kä andä rä ra andå gå kä ra andå kå nä å rathire no we å gecokia koguo tumia å raiki ano athiä wanogoka coka rä u torimå nginya inyuä rä må mboane no tå gå thekereire kå ra cingä kagä ihä må gwanja rarä patä ciana må gwanja no romantic na no kä rä a no standing nä araithä ria å horo biå
Vera Sidika. Na ti nĩ gũcoketi hatirarĩ muoyo. Era mũtumia ndio TikTok ũkĩiga atĩrĩ wĩ hau rĩrenda mũndũ rongo rĩ mũthiangu. Ũtarĩ na ti Era mũndũ mũũmu. Rongo nĩekwenda kũrũga pandro biti kanini. Ona andũ mũndũ okemwĩru ndangĩigua pandro icio ũrauga. Ndũngĩcigua. Nĩ mena thĩna nĩ amatanyuaga karaiku. Karagĩko. Agora honokio mũingĩ mũndũ atware matu-inĩ. Ĩno thĩ honokio nĩ haku. Honoka kue wika. Mũini wa rwĩmbo atũmĩrĩria matu-inĩ gwitũ ithuothe. Gũtirĩ ũtagathiĩ. Wakua nora. Ũrĩa ũkĩherithĩkĩra gũkũ thĩ gũtirĩ ihero rĩngĩ. Nĩ ho hau nderi. Nĩkĩo nyũmĩrĩria kĩhiko nderirwo hinya natu. Wona andũ makĩrũĩra gũkũ ihiko-inĩ. Nĩ ahera marĩ. Nĩ hero. Ĩyo nĩ hero. Bathi kũrĩa no gũkena. Ĩni ndĩkĩona maticokaga. Nĩ andũ arĩa maikara mahoreire gũkũ matekũrũa. Nĩ a hell. Acio ti hell, acio me heaven. Oh, nĩ magacoka mathiĩ hell. Na matienda inegete. Iko nĩ njega. Rĩu njũrie tondũ njuaga mbeca itiendaga inegene rĩ. No tũgũcigĩa na inegene rĩrĩ. Ira tũgwĩka rĩ. Na nĩ ciendaga discipline. Tondũ ndatĩtwo handũ wĩra wa MC gwa Itonga. No irathekaga atĩa? Still maisha mari. Kwĩ mũndũ ũreigĩra mĩtheko agathekere mbere yake. No nĩ ngathĩni ũigua. Wahũra njoku na nĩ ya wana. Arika na gĩtheri. Arika kĩndũ kĩrĩa kiuma ngoro. Athĩni merekagĩrĩria ũgamũno. Athĩni maikaraga maica mega na gũkĩra Itonga. Itonga igua. Nanda gũikara gaikara. Atĩ na gĩthũngũ. That guy is so funny. Oh, so funny. Useless. Ũngĩenda kũmenya nĩ ũthekanagia rĩ, rekia Itonga itheke biũ. Koya tiki. Itonga itithekaga. Ongera gĩtenga kĩang'ahũrĩra ndũkarie rĩngĩ. Maiya mĩtheko mathiaga gũthekera mbere. Ĩko parking store. Ndangĩonia thĩni magego. Marute wĩra ũthekaga. Ũrogĩa mbia wega we, ũkĩhana Schwarzenegger. Rĩu nĩ ndingĩtheka ũguo. Ũngĩumia ngoro ndathekia haha. Andũ matikũĩ wega. Hutia kĩng'otore. Ũmia ngoro ta. Atĩ mũnengere milioni igana rĩmwe itarĩ mbica menya ũrĩa gwĩka nacio. Acoke oke gũtheka haha. Ai, niĩ ndirenda igana, ndĩrenda mũndũ ena milioni itarĩ ũndũ ireka. No rĩu njũria atĩrĩrĩ. Njũria atĩrĩ, ũguo theka nĩ thĩna. Ũrathekio nĩkĩ? Nĩwona nginya ndũrĩ ngata. Athĩni Itonga nĩ irĩ ngata ta ũyũ wakwa. Wakwa ena ngata. Itonga nĩ irĩ ngata. Mbia nĩ inyihagia mũndũ volume. No wakwa ngenagĩria gũtonga kwaga hakiri. Rĩu wagĩa hakiri ndũngĩgĩa ngata. Nĩkũruma kũruma. Mbia nĩ inyihagia mũndũ volume. Gatũtheke hau. Nginya gũikara ndũikara. Mbũkamenya ngathi nyihĩtie volume. Tũrahũra show haha. Ndiratheka. Ona ndũrĩ kũu we wĩ thimũ-inĩ. Ũmĩte ta kĩrĩa. Ũka ũtwesti haha. Ngĩrĩgĩte gũthiĩ ngona ngarigwo tũũ. Ũka ũtwesti. Ngĩrĩgĩte gũthiĩ ngona ngathekia andũ mahana simba. Ona nginya ng'e. Ndangĩtheka. Andũ othe marĩ athũngũ nĩ iria ciagaga. Magĩrĩa angĩhutia mbeca. Angĩhana kaithe twage ta Shakira. Nona thĩa ciake nĩ kĩrĩa classic. Hutia ciringi wega werũhe. Ũũ no werũhe. Angĩhana jetiri. Wangorwa nĩkĩ? Ciringi akĩrĩ thabuni wa ngoro. Hutia ciringi. Atũtanagio nĩ ciringi. Rĩu niĩ ũkore marangĩrũka ndĩ na milioni bengi yake. Atĩ ũkore na kĩhiko ta gĩkĩ ndĩ na milioni 10. Yake ndũthiĩ wagie maica ci twahara tũcoka nũ. I cannot. I cannot. Utete igana rĩmwe. Ndirathiĩ ngĩikara ngĩkĩra kĩ. Konjugo ikare. Ũkĩgũra. Karagũra tũnyamũ tũrĩa twothe tũnyamũ tũtũ tũrendio nĩ su. Nĩ su wa gacambi. Hai su gacambi. Hai su twendia tio. Agĩrĩirwo kwenda ũgũre kamu. Asa. Twatigana nĩ ngagũra. Gũkũ andũ othe tũikaranĩtwo nĩ. No rĩu werĩ ũngĩera maica magĩtonga kana ma mũthĩni. Magĩtonga nĩ ngwĩbanga. Tikĩma gũkũ tũragĩkena tũtarĩ na maũndũ maratũgia. Nĩ tũnegenete na tũteithĩtie atĩa? Reke twambe tũhorere. Gũtheka kũu ũtheke tũgũteithie. Ĩno kaboga kuo gĩtonga. One we na dignity. Ona mũndũ arora nĩkĩ gĩa kũra. Rĩu ngĩoragwo na gũtemengwo nĩ bango ũcio nĩ wa. Kana ũhĩngwo ũguo. Ĩni irathi. Itha kĩndũ kĩna haki. Kĩndũ nginya ũreka operation ũkĩrutwo ndũngĩkũrwo ũngĩthikwo nayo. Ũngĩtemwo na banga nginya postmortem ndũngĩkwo. Ũrakĩoneka live nĩkĩ? Kuo gĩkuũ gĩtarĩ ho. Bũrũbũrũ. Bũrũbũrũ no nginya ũrutwo ndĩngĩthiĩ kũndũ. Media metwo. Mone akiuma.
That is how marriage works. That's yeah. So nĩ harĩ ngũrani ya andũ arĩa mena mbeca na arĩa matarĩ. Tũranĩtwo mũno ta Ndakwĩra ndĩrocigia. Ona kũrĩa maikaraga no ngũrani. Ndĩrocigio no ngĩnyonagira. Tondũ ici no igue ta rĩu thĩinĩ. Ndĩrocigio ngĩnyonagira TV. Nĩ njũĩ ũguo. Ũrĩa ũkũgĩa mbere rĩa tigio cio. Atĩra thĩna, ithuĩ tũtirĩ na icio twahara tũgacokanwo. O nĩ thĩna no ũkanyita. Two problems. Attached. We made love. You made love. Yeah. So you make love. We make Yeah, love. something like You that. must be happy. You have to. Ũcio nĩ rwa Ngai. Oh, okay. Rĩu mũranagia na gũtwarwo mũrĩ athĩni. Eni. Reke tũgĩe mbeca. Na rĩko no tũcigie. Mwagĩa mbeca no. Njũria atĩ mũngĩgĩa mbeca ndĩmwĩte interview no mũke. Kũgĩra kĩ? Tũgĩranie nau. Nĩkĩ ũratangara na thĩni? Ũratwĩta interview yake. Mũndũ mangĩrĩ na choro. Let me ask you a question. Onokorwo nĩwe host. Ũrenda mũndũ wĩna mbia? Atĩnjĩte Kidero. Ũramwĩta? Kana njĩte ũ? Ũyũ Sivuna. Sivuna. Kana wethe so nkwahana mabling Kana njĩte atĩ ũ? Acha. Wetete. Ũratũ andũ mũkuhanĩrĩirie. Mũkuhanĩrĩirie level. Nĩ ũndũ wa heart attack. Atĩ rũciinĩ mũkora ngĩhost Martha Karũa. Atĩa? Ũrĩ wakora? Atĩ tũkorwo tũigua wĩna kamanda wakĩo igũkũ. Can it happen? Tikana wanyitete Sami Ndume haha rĩu atĩ nĩwe mũrari nake. Mũndũ raima UK agacoka ũrĩa kwenda. Narĩ kwao. Mũndũ roka shopping Kenya. Nĩtuĩke tũhaha ithuothe mũtumia wakwa niĩ na tũnyitanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe. Tũnyitanĩtio nĩ thĩna. Problem. Tũharũkanĩte ta iraĩ. Thĩna. Atĩ rĩu atĩ Sostra Gavana gĩtĩrĩ ta gĩkĩ. Have you ever? Why not? Have you ever? Ona thimũ ũrĩ wageria kũhũra. Mbica wahũrĩtwo na gavana nĩyo tũragia profile. Ndũrĩ waruta nginya nĩ kũmaka nawe. Mbica itũ twahũrwo nawe rega gwĩkĩra profile. Mathĩna kũhanana. Ningĩona no tũkorwo tumaga ũkona tũhana kĩndũ gĩkuĩtio nĩ nyau gĩkara. Ũkĩũragia nginya thĩa nĩ ũrĩtũhe. Bia no ũrĩtũhe. Na nginya kĩrĩa ũratũhe ndũrĩ nĩ kũnganga ũrukunyĩra mũhuko. Kũrĩa tũrĩ gwaku. I love you too baby. Kũkoretwo ngĩmũrutithia wĩra wa wanda. Ona yakĩrĩa ũguo ũraruta. Na tũrutithĩtie tondũ nawe noguo. Ona noguo ũraruta. Kana ũrona wĩ serious. Ona ta ũndũ ũreka. Tondũ korwo ndĩrakĩonire mbeca ndingĩtinda hangĩ. Okire nĩ kwaga gwa gũthiĩ korwo uma nakuo ngĩrokire tene. No wĩtĩrwo ũcio mũrĩmo ũkĩ haha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ korwo ndĩ na handũ hega ingĩrĩ ndingĩrĩ haha. Ũgĩka atĩa? Koguo ithuothe tuge tũkĩte haha nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ thĩna tũnyitanĩtie. Yes. Tũngĩkorwo gwa gũthiĩ tũtingĩũka haha. Ngĩrokire tene. Na nĩ mamũgũrani ũrĩa ũramba tondũ korwo nĩ ũgũthiaga ta rĩu thaa ici ngũrire atĩrĩrĩ ngĩgwĩta interview rĩ. Na wĩtwo nĩ Beti Maina ũngĩthiĩ kũ? Wa Beti kũndũ ũroima na mbia rĩu ũkũrĩ gĩtũima nakĩo tiga gũtheka. Na gwĩkenera. Ndiĩra kũmenya kũrairwo ndũ. Tindi ũgĩtanga na kĩndũ ũtarĩ ũng'ang'anĩte. Nĩmwe wanjĩtaga kũrĩa ndirĩ kuo. Ĩĩ njĩra ndũrĩ kuo. Kocia ngoragwo nyũmba. Nĩ gwĩka mathabu ũkora gũkũ ndigũthiĩ kũrĩa. Ona ũguo nĩ ngũci. Rĩu no ũretha kĩndũ gĩtaroneka. Rĩu tarona gwitũ. Ũruta wĩra mwega nĩ wa nduthi na nĩ lipa pole pole. Lipa mdogo mdogo. Tũgeretie kũmĩrĩhe karema. Karema nderia. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwega mũno wĩ gwitũ. Ndĩrete kĩmwana kĩo kĩgũthithie. Ĩni twethe ũndũ. Tũrĩho milioni igĩrĩ. Ĩni atiriti ũndũ na magũrũ. Ciothe kũrĩra icio ingĩ. Tarĩu no eciria no akora nyũmbĩtwo nĩ gavana nĩgene. Koja rakĩnyenda biũ. Ngai. Ĩni onakĩnjĩra ngĩe mwana na ihenya rĩrĩa yangĩ. Tondũ mwana ũcio ũmwe nĩ kũhota kũrera. Gũkĩrera yangĩ. Tondũ menya wĩiguaga kwĩrwo atĩrĩrĩ child support ya mwana ũcio ĩtaragwo atĩa. Njiguaga wĩra atĩrĩrĩ nyũmba rĩ nĩ 200,000. Bwana ũcio kĩrĩa rĩrĩaga 200,000 ũkona mũcara-inĩ wa mũndũ ta gavana rĩ ũrĩheagwo 200,000 kana 400,000 Tondũ ndindaga o mweri o mweri. Ũkona niĩ ndĩ shamba boy. Nyũmbo gavana hau ũrenda mũndũ. Ego mwa kwĩna hakiri. Tondũ menya atĩrĩ ndamenye kwĩna airĩtu makorwo mena andũ ta acio. Akombo mwana wake wa mbere nĩ wa mũndũ ũmũheaga 200,000 mũico wa mweri. Wa kerĩ 200,000 na ũngĩ akaheo 2,600 nĩ 1.2. Rĩu ithuĩ mahĩtia ti maitũ. Mũndũ ũcio wĩra wake nĩ Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ici ciana mũgwanja maithe macio rĩ. Tiga maithe macio. Maitihanaine. Tondũ na rĩu kinya Hena mũndũ ũngĩruta kĩndũ. Ona niĩ nginya ngiuma thibitarĩ rĩu niĩ.
yakirero ndakirutirwo thibitari na thiri uri hagwo baadaye riu akiona no nginya hakona ndatigirwo gibande na taito na tiri hari mathabu macio reka makugia mundu ngiri ambo mabu mwana ito kohe gavana urenda mundu nie ndirege ake ndiarie ora kana president oneku president ona irwo ne ona wa youth ndingiona ona irwo ne wa youth ndona no Tinubu no we no president wa kule na leo ngewe Uganda MP suraga no we ndi amwonire social media aranyitirwo athie diocese rucio ngiona nake tumbe nikio gitumaga riri wone atumia airitu menda wa bambas kari kwenda it is money ona ndi ndagetha ngaga igue kunyitithania na mbia kuma ndaciarirwo ndanyitana nacio na ngaona baba andu akunegene ngiri gukena ati mwana okana thani yake ere kuonete ha wamionete ku thani mugwanja ndikane emu kana he mundu anjire naikiona ngereire nyumba uguo ti kuiywo hatire thani oimire I was ready mwirori uragie kata irio thani yaku yathire yathire ganda manyi cameraman aratakwa thani cia toro kunyaririka barajari ona rothinda ajima ikaithane mwana ona githura ukorwo endiani kana korwo estate house alafu akiura kamera kuu tore biza tu ikari ora biza tu ni ora tu tondu wetereire ngai ora twetereirio ngai ngai yo iba java gitukira na ihenya muno na gutonga ni bahati na mundu na tonginya utonge ti andu othe agutonga kicua bet ono ya ti andu othe ukiri makua ona thina and you know kwe mundu kuwa andu ake magatonga ya waku andu magokona ona gabo gikuite andu mateithike tondu kiba kina bata ukira mundu cio ai kwa kuma aciarwo ri kindu wateithia muciari ukue mundu ukore mwacangithia milioni 5 ri uthiko na 500 tigore muciari ucio na akiwa kaba gakuite wanadikaraga riri you know what you are talking sometimes ri hena mathiko mokaga itura ukona na mathondeketwo matenti andu makaria wega ukaigua nditura mega hatangikigwo ngi mari gwa tukario ngicungongi tikona atiriri kono akigotho twari o tuwe ni muturire it is life na muturire na ngai uvanga I also love the way you nigeragia na mwika atiriri mugeragia kuonia mundu make your life easy why should you hide it tiga utindo gikombora uba okoro nduri ngari thina matatu mukigiana na macambi umirwo ni kioro umirwo ni muturire umirwo ni kihiko ukua kasongo agweteria gugweteria agweteria na rucoro akuhagaria ndinyo maiva tigwakuo no komio ngorotete if you are alive okora uvodi kuiga matresi de marekie okondo nywa okoro akinya ni ugatoka no utongo no ngiharagania mahiga kombe kienda kuma na matukio itonga cingenagia muno gutire itonga kinginyua njohi itari na maritwa meri John Walker nwanyita Captain Morgan no itwatheni konyagi hareho irenderio riri ukorage ngenda gude taka trans juga no de hura mama umuthi ni gukena kanya mukena goro ani no meyatiriri muturane kamwe sapa ya thiro very nice beer very Jack Daniel njohi citonga cibaritwo beri abo ndo mugenda kuomboe muhikiri ndore metha-ini kiria mundu aigiriire no mahetia ni unywe uthiwe wi muhiki unywe Jack no unywe Daniel so kiroko wa eroro kona to hute jo garigo ni Jack kana ni Daniel amurevero ngereva unyitwo kia omo wahamwo ri no raire na Jack na ndungimenya ni uri kanyamu ngenyua ai rucini ugiukira ri waruta meho kanunga ta mundu urite thani yamo na timakorofia no ndo mwetikira sometimes life ni korogo fani tondu riri tariu this whatever you are saying is very true andu na manyuaga ugithie andu ta riri andu ta aya manyuaga njohi ya itonga ri kundu ngi winegene wigua turi botwega muno the country music rumba yeah ndunduru coat of many colors ye ko gwato vote yo maniga ye aguka nayo mapangare nyinyi kuri ya guthitura mapangare ocoka nginyoro nyitete mapangare cuvai mo omeya mundu aje gikombe giake ngwiga ndikoraga mundu na bara itarathira otonga ndagumeitha hari uri unjethe ni hari ngurani ya riri you know I have also nitorithikaire nginya memes makaiga atiriri mutumia wa gitonga ri
ona meciria maitu andu ara tugatutike turi athini tugubatara gucenjia tondu riri niki ki uria anyua njohi gitonga kiambia kuina turimbo cia country music nowe wanyua gikombe kiboke ri kwenda kuragana ukaja kuya miau kabuzi gakwa ndererende haya no nguraga mama riu ri agacoka kero atiri akera mutumia ni hari ngurani ya mutumia mutongu na mutumia muthini mutumia wa gitonga ri ahura muthuru ake ithe wa John ndukenairio ni ikuhora no mutumia wa muthini ake nduhiwe ndukoragirwo na kou no uragirwo na kou no mentality urora ti mentality ndari kindu muhuko na muizia thura kwaga kindu ti kwenda ni ndari ti igana ri ima nario muizia ngimunyita uguo no akiuragire tondu ndari ona nginya thimu tigirwo nyumba ndigathi nduri wona mathiko mangeni urarira ona ngite cia itura ikimenya aku nigo gukuitwo kuhute maitongo na nduri wakora mathiko nginya ru iteki koigua andu magaikurukio no kwa thini mathiko maitonga matianagirwo no turathimanĩria no rĩ mathiko maitonga no ona matua kuria mariragwo na kamũbango asa ndi andu makwa mandikitwa kurira professional munas koguo tiriragwo uguo na mwĩhumbe uniform no tuthiaga kwambaruhia mũno ni kurira na mwĩhumbe uniform menyeke ni nyumurarira ndukarire extra wakaya harĩa thutha mũkorwo mũcetetwo kuri ndũngĩndĩha ningĩke mũkorwo macetetwo ũmwe harĩa mbere na nginya ũrĩa ũkuĩte ndiĩ ndamuona mbica ta inyuĩ ndũkamũgwete rĩtwa so please thĩna nĩguo mũru ti ithuĩ thĩna nĩ mũru so tutikemene tondu twĩna thĩna ũremena wĩke atĩa ũcenjie ki nĩ twakũma thĩna we have mwĩrore-inĩ twaũkũmĩra thĩna na tu ũrokwaũka njata yaku ĩrorirũka wĩna thĩna ũrĩagwo nginya nĩ ngui ũrĩ wona mũndũ wĩ smart na thuti agĩkũgĩrwo nĩ ngui ona ngui ĩkiuma ona kũu ikarĩte thĩ gokega gũthugumĩra you understand it's not us yona ta mũratharana andũ arĩa mwĩna mbio tawĩthekere karanja witũ nĩ thĩna tawĩkenere rĩu ũtarĩ kĩndũ tawagĩa ndũgatheka tawĩkenere rĩu ũtarĩ kĩndũ ĩtha kwĩthia na mbia yumagĩra ndirica ũngĩtheka wĩ mũhũtu ũkinya nyũmba ũkora mbiri kenere baba tondũ rĩu wakĩiga mĩtheko thitore-inĩ ũkamĩtheka rĩngĩ Ngai arahota akũhutithia milioni 300 ĩno nginya mũndũ ũrĩa agĩa mbia akagĩa rugari nĩguo ngĩmenya nĩ wati ũkorwo na polygamous yũkagĩra mbeca nyingĩ ũguo nĩ indo njega ciũkĩte atũra mũtumia ndarakũgia wanjagia kũigua agĩkwĩra nginya ithe nginya guka yarĩ wa atumia atatũ ndaroĩ mbere o arĩa mahũraga polygamy rĩrĩa thĩni ndi wanyihia mbia ũnyihia ikeno na wendo by the way rĩ let's talk sincerely ketwari haha ũguo atĩrĩrĩ by the way itonga nyingĩ mũno ikĩna atumia ĩrĩa ndũkaigua atĩ mareherete social media waragio kũrio nĩkĩ ũrenda nĩkĩ ũtarĩ what do you want ngona nyũmba kũrĩa bypass ũkagũthithĩrio rĩu ona ingĩmwĩtia nginya ya gũkomborona atĩ twendane to ũtikie kĩndũ kĩngĩ twĩ nakĩo there's no option atĩrĩ kĩndũ gĩa gũcagũra rĩ no kwa ibuku rĩa gũcagũra kĩ atahonokete mũno athũire ũkahonoka ndũkinyite ndunyite audire kuone nginya toro baya ora athie kũragera nĩ kũmbarwo ũrĩa nĩkĩ ũtarĩ athĩni twendanaga nĩ kwaga option imagine nĩ ũkũra hoke mũndũ ũngĩ aneagwo no ikare o hau koguo nĩkĩoria atĩrĩrĩ nĩkĩ athĩni mararũĩrĩra mũthĩni mwenzao Facebook tondũ kanyagana karĩa araneagwo nĩ gekwehera kai nawe ũraneokaga na ndũrĩ onakĩ ũguo nĩko wĩhokete atumia arĩ na itonga gũtirĩ mũndũ ũthũire ng'ombe nyingĩ nĩ mahuti mao aya korwo ndũrĩ na mbeca tigara atumia kwanja gukarĩ na atatũ ũtire waragia warie kĩna wĩna mĩgũnda na kĩrĩa na mbũri oja thuria tene mariega mũno maruta wĩra ũikara thĩ merorere mũrĩme mũrehe ũrona mũrũthi wa njamba ũkĩhĩta aca atĩa ũikarĩte na ngaci ũkarĩte kwa magĩrĩ nĩ mwega ũguo twĩ nake ũguo gĩ-friendly nĩ kwaga option akaga ibuku rĩa kũhumbũria korĩ mũharu ibuku rĩtirĩ page na rĩtirĩ gĩakũ rĩu ũmenye kĩrĩa arathoma no niĩ arocinyita ũngĩroragĩra ngathĩti-inĩ atĩ ndĩrociona nginya icio ihũrera nĩ ciakwa cingĩetha nyina thiĩte ngombagĩrwo mũmbathi ũrĩmo ũngĩhiana nacio tarĩ ciaku roja ingĩ make sure ndawa yataikĩria nayo birth certificate nayo ũngĩrĩo nĩ thĩna ta Joy ya mũrati nawe njũrĩte
Ũngĩenda na kĩa hinya na icio cia. Ngai gĩtũkũmbĩre roho wa thĩna. Mwana tũkũmĩre thĩna, tũtirĩ turagia iru akahoya thĩna. No na tuoka. Rĩu eka mathabu njũkĩra thinacara ngĩthiĩ bara jamu-inĩ gũteng'erani na ngari we. Makaga mũno ngona taguo. Na nginya ndacererwo kahũrĩrwo thimũ nĩkĩ kohĩtĩte hanĩ arĩa angĩ. Tondũ nao makinyire mbere. Ũgacoka gwĩgatuka nginya ngiri ndũkinyĩtie. Hau gũtirĩ ũkĩhing'ana na ũkĩte ũkahiũkana nginya. nĩ ũmenye nĩ thĩna ũgũtwarire ho. Karĩ kĩngĩ ndĩrokona we korwo wĩna mbia wathiĩ ho. Ndio ĩteng'erani na ngari ĩngĩhĩtia bureki. Hero boruga magere. Tuonekanire baba na ũtũrathime. Aya makenaga ndĩkuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ turagia igua kahoya thĩna. Tũhoyaga tũrathimwo na irathimo cia. Ndĩigua magĩrĩ ũranegeria rĩa thiaga bara tarĩ ndĩmũtwaraga ho. Tarĩ ndoka kũmũgũthagũtha nĩwe thĩna wake. Nakwĩra no ũgathiĩ ũkerorera ngari igĩthiĩ ũguo ũkaguthũrana na. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Ũkĩrĩ mũndũ wa memetie ngiri akanjĩra guthũkania nayo. Nĩ gũteng'erani nayo. Atĩa ĩthiĩ kũ ngiri na mũthenya mũgima no amĩagera nĩ andũ. Njũria atĩrĩrĩ we magĩrĩ wĩikarĩte hau tondũ njũĩ nĩwonaga andũ ngũrani wonaga andũ ta couples maikarĩte ta makuĩtwo nĩ gĩkari magĩkũhĩtũka. Ina gĩcogothaga ingĩ mũkiranĩira mũtikunyane mwethe ũndũ mũngĩarĩrĩria tũmakirĩte ũguo ta andũ marũa makiuma nyũmba. Njĩra rwai mũgĩe na ũndũ wĩna magũrũ mũreka. Kũ rĩmwe ona ithuĩ andũ arĩa tũragĩtuĩka nĩ ithuĩ athĩni rĩ maica maitũ makorwo mena raha gũkĩra maitonga. Marĩ cama. Nĩ hinya mũno wone rĩngĩ itonga igĩgĩtheka ũguo. Tũ none atĩ gĩtonga gĩgĩtheka ũguo tũratheka ĩ. Thĩna wĩrĩ akorwo mwana ũmwe athomaga cukuru ici mũreta atĩa? Group of schools. Group of schools. Cukuru mũmararĩrwo ngiri igana rĩa 50 na niĩ ũngĩne ngiri igana rĩa 50 ona o mweri ndigĩgathiĩ wĩra. Kũgĩra kĩ? Ona itakĩ ndona igana rĩnyitanĩte. No irio tũrarĩha. Teba ukari 15 rĩkĩ ũraiya. Kana ngothi ũmakue itoyo. Nĩ ũrenda gũtua atĩ we. Mara itoyo benda gũkuya. Ite ngiri igana njoke bara kadĩ mũrĩu. We ũrenda twana kũma itheri. Gĩtheri gĩtarĩ nginya mboco. Kana ndĩrakuĩte gĩtheri karĩma-inĩ ũguo ĩ. Gĩkĩgwa na njuku. Ndonaga mbembe cindengeretio. Na ndiĩ ndamenya kĩrĩa aciari manyuaga kĩũru mathagĩra gĩtheri nginya mweri 24 December. Nĩgetha 25 gũtikanage irio. Gĩkĩ gĩtheri kĩhagĩra ũkona. Mĩgate ya ndungu ũgathiĩ. Nginya Otire ndio ngagũrirwo nguo tarĩ mũhuko mu Christmas yonegene. Na nginya na komi. Mami ona kĩndimenya nĩ kĩgi. Na ndikũmũcambita oni mami. Akagũra nguo January nene piũ ĩngĩmũiganĩra atĩ mũira tũkinya December ngakonda iganĩra. Nginya mũthĩ tũtirĩ tũiganana. Nĩrĩo mũkue ngũmũka. Ikare ritũ rĩ. Mathĩna marĩa tuonete nĩ matwĩtĩkĩrĩtie rũgendo rũrũ. Twa wanaruona. No ndio ũndũ wangenia rĩ atĩrĩrĩ by take home nĩ atĩrĩrĩ. Atĩ athĩni nĩ makenaga mũno gũkĩra. Tũikara twĩkeneire. Nĩkĩo tũkenaga ithuĩ. Rĩu njiguaga andũ makĩnjĩra bara ndirĩ stress ndĩragĩa ciaki. Na kiugo kĩangenia wangenia. Atĩ toki no tonge. Mũndũ tarĩ wa gũtonga tu wa gũtonga. Hena rĩrĩ. Ndĩrũnyua soda nĩgetha ũtonge. Hena rĩrĩ. Hena mũthuri ndathire gũcerera na haha ũguo. Na haha ũguo Kahuro. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. We thirikari-inĩ ya Kenyatta arĩ kuo. Kenyatta nĩ moine nake. Thirikari ya Moi matindĩkana nayo yathira. Ya Kibaki matindĩkana yathira. Aroimire kwa Uhuru nĩyo aroimire. Na thaa ici aranyarirĩkĩra gĩcagi. Akanjĩra mwanake. Ũtarĩ wa gũtonga. Ona ũngĩthiĩ ndũngĩtonga. Ona ũngĩkio maguta-inĩ State House. Ndũngĩtonga. Nĩ hoete Ngai nduĩke wa gũtonga tondũ ũhoro wa gũnjĩra thĩna rĩ. Ti mũrata wa andũ aingĩ. Nĩ gũkokaga. He gathuri nginya ũtangĩendaga kũhikia getagwo thĩna. Nginya akorwo na mbuĩ na nĩ kana. Gathuri kana. Mũndũ kũndirikania gĩkambikũrĩra. Gakũnyariraga. Kakũnyitaga kĩa hinya na nĩ ta kangoma kau kahana rape case. Gathĩna kau. Gathuri kau getagwo thĩna kahana rape case. Kanyarirĩte mwanake ũyũ. Ndakwĩra ng'ombe ĩkuaga ĩrĩkĩrĩire gũciara. Ona nĩ wehoka atĩ nĩ gũkamakari. Gathuri kau ti kega. Niĩ kwanjĩra kanyonetie. Niĩ ũrĩa wona ngĩregera kwa ndaimono ĩno ndĩhoragĩre. Huku nĩ ũrarĩa wega. Nĩ kũhihinjwo at least he thondũ ndĩrona wĩna by the way ira ndĩrahostire mũirĩtu whatever magirace ngũrũ tũraiga haha nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio ahũthĩrĩtwo nĩ arũme. It is because of the power of poverty. No kaba kũhũthĩrwo nĩ arũme. Arũme nĩ ega. Arũme ti oru. Mahĩtia make rĩ ena ciana gĩa piũ. Ngai nĩ aiguaga tha wogĩa ciana. Rĩu thaa ici rĩ arathire arakomaga nja
handu aikaraga ri foreman wa kugura akiambia kumuteithia anjira atiriri na anjirire wega anjira atiriri na muthuri ucio ni andeithitie biu nginya ni ngona ndina thire wake agamuheki ona ngera kigwera thire amuheire ki arora kuriha naki aramune itunda gai nake ngoma thoho wa thire urambwetereire hau ngoma na maspika maria make ndakwira muthenya ucio athire ainukire nario kava ihu yagurwo kiriu kava ihu tondu nginya niria ngatho inya muri ni riega toni katho wanyu toke hinyoka gwatie uri waigua tumia matari ciana na kona kava ucio wacokagia ngatho uri wanyu toke hinyoka ino kana ihue ndu ngera mwana ithe ehubete maski kava wirage mwana ithe niwe ngoro yaku ni kwiraga atiriri ithe ni uria wona mwana wa ithe na thina uri wanyu toke hinya ukage ihu Diana ne cia Ngai magi. Ukiagira mwana nyumba kirigwo ni gaki. Urona mutumia uratemo ndukana mutwire. Ruo ruria rwi ngoro. Inya muri ni kirathimo. Ni una kono athikiririe. Ni ige kana ni atindikane naku. No na fo mani ungi ukumuteithia. Fo mani ri. Hebu ko ungi. Cokia ngatho. Hau no muthikabu JJ yugire. Murehi wa mutu. Etagirira ngimehi. Uria fo mana keroire niki. Yuma yangu. Murehi wa mutu. Etagirira ngimehi. Kago ciana guti mundu thuire gukena magiri. Gikeno kiriku. Na utono wakireherwo no ko ucokerio ngatho ri. Ene mane. Yize na tonde wacio na njweti njoru ri Ngai ni afuata. Ukumumiriri atia. Ngai ni afuata acia. Ngai angiaga ndu akumurathima naya tondu makiaga gakiaya ri. Agia ciana Ngai ni akumurathima. Ngai ndakare kathi. Ngi ona utari hakiri we nduka. Wakiri ciake we wina cio teithĩtie bũrũri atia. Iwe andu matihana naga. No menya atiriri aya ngiri goti acigi bũrũri ũyũ wĩra andũ mena hakiri nyingĩ mũno. Mateithĩtie bũrũri atia tondu na tũkenyarirwo rĩ. Tũranyarirwo ithuothe. Ngienda hakiri cia ngoma. I cannot watch. Tũgĩkũmwo gũkũ. Kinywa ndirongi maranyuira ho. Kiki uratwira. Hakiri ndingĩhoya angĩ. Teithĩria Ngai baba hakiri ciake. Nihoya twarane nani. Ndũngĩhoya mũthuri waku agĩe hakiri. Tũrĩre ũyũ angĩgĩa hakiri ũrabatara. Tiga mbeca na ndui ũrabatara o favor. Oyo angĩgĩa hakiri tũtingĩikaranagia. Kitu ato ndi handsome na. Ati angĩgĩa hakiri tũtingĩikarania ũrarita kiri. Ani niwethikagiriria. Niwethikagiriria. Speaker ya Bluetooth. Ndakurio nginya kini jana waikana. Come on. Etagwo baba ni hiyo to ine ciau. Ndangĩgĩa arageterera. Ndageterera. Kwaga tha waici. Ngijai hau ũmũthĩ niĩ. Ngijai hau ũguo thiĩ na mbere gwĩtheki. Nĩgeithirio nĩ arata. Wow, okay. Nĩngũria ndĩna arata ndĩna andũ kũrĩa kwa Double Praise makũgeithirie. Double Praise Road. Road. By the way tũthiĩ Double mũthenya ũmwe. Tũgũthiĩ. Ũgirĩtio no gũtwara. Good people. Kuri kwa thondeka. Magĩtũrĩ na igongona nĩ roka gũtwĩra rĩ. Tũmũthi tũmũtwarĩre John. Surprise. Tũmũtwarĩre John. Kũrĩa Double Praise. Maũndũ magĩre na ndarĩ ngũithi mũrata wakwa wĩtagwo Joy wa Sunrise. Na njia nĩ arenda gũkuona mũbange maũndũ merĩ matatũ. Joy nĩ kĩekaga? Joy akoragwo na college harĩa Thika na nĩ college njega muno ĩreka caregiver, catering, indo ta icio, maũndũ mothaka. Yes. Okay. Oh, that's beautiful. Na nĩ andũ wega mũno nĩ makwĩroragĩra magakena mũno makĩria. Yes. Tagwo Kirisi na kĩrĩa ugĩte nĩ gũtunya mũndũ. Mebanga mũndũ wakwa ndagima. Anjĩria kugeithie mũno na nĩ gũtunya ũyũ mũndũ. Kama ndirona. Tondũ niĩ mũndũ na hakiri tũtingĩikarania. Mũndũ arahota kũmanage kambuni. We nĩ gũtũmĩtwo ngeithi. Aca. Ikari oguo. John uria wa kuria John Place kuria ndarigire. Phone Place. Bathe mukoda tuthi Phone Place. Ngutwara nginya magiri kwa John. Ndio ngwatu tuguthi ni kukungira. Ngumutwarira. Safari Park. Na guka haha ndamwira oke amuone haha. Ucio ugire no. Etagwo John. Etagwo Ian. Tadi ayo we tutie na ihenya ithu. Tia kugomera ndi mugutu magire. Kenyoneka ni ngumunyita. Haho. Tora mutumia outing ni na tina bia ciako. Ngoja kiasi. Ni mwani kareji muno muthenya umuthi and because ni na no ngirutite mawira ma MC. Ni ugera ngiti. Atheni mati tonga itithekaga. Itithekaga nduka expect maundu manene kuma kurio. We expect to kai. Atheni makunyaraire. Ona matina thina. No mugi agieki uraingira ku muguo magatheka. Na matiendaga inegene. Nona nginya burate ugate na otwe wanireri. Ati nyondo icio irabiona. Uka heherwo ni mwene. Ta utuhora horeria ni matienda ndeto icio. Ukaigua atiri uko ni macini ugutwarite handu ukaigua mwene akwira atiri
na nĩ themo kana 6 macini ici ndũmenya ũrĩa gũciaria twĩna ka bluetooth gaitũ gũkũ matirenda thauti ya tutienda pressure na niki gitumaga kiratuma braiga pass ya giki ni marakena kwaga occupation ya akili ona akili ciake cie fresh cia theni maciaranaga niki ũguo mũno gukorwo atiri undu ungi areciria gwaku riu no horo ucio mwathani tuhe wagwĩka mwathani tuhe rĩu nakuga atirĩrĩ ndio ũndũ mũrage ngwenda kuga atĩ ndiĩ hĩndĩ ngakorwo itegũtheka orosi tiga rocio ngai tondu ni roneka ta ukite mukiro niwe mundu nangigutikira kirumi gitingi kwinyitirira uteretherero terethete akiro gikurukire aite kata thithino ta njuri atirĩrĩ njuri hĩndĩ ngatiga gutheka eni rati kwenda gwaku it's not your fault uretha mithe kwekaga uratheka wonete kihindi ndindo ndina mbia eni maido uragua na briefcase iria cimoko wina ngoja na icio citigagwo bengi wona thimũ yakwa kaũrĩa haro kama ngũkwenda gũteithia atĩ ndĩna igongona ndĩrenda kũrauci ta magĩrĩ ũguo ne kũrauci ndirakinire ndĩreka he ũndũ ngwĩka ngandũmĩra 1,100 pap igana hĩndĩ ngũrie hĩndĩ ndigũgwĩta tũtheke ũratheka kĩ ũratheka kĩ na mbia cio kana nĩ kwaga mbia ũtũmĩte wĩna mbia ndũngĩona hĩndĩ kũhara ndũngĩhũra rũĩ ũguo wĩna mbia ũkĩona mũndũ kidnap mũhuko gũtirĩ kaũndũ kangeria ta kauti atheni twĩhumbaga nginya nguo cia ũrona mũrona nduka na Christmas yakinya atheni othe makothoko imagine tukigura kamubuto keru na gacati ke tondu ndari ingi athi gutica gicagi na gathura tũpaero tũrĩa twegega athi agatisha agicoka nĩ irio akanjĩrĩria zero rĩu no kamathabu na ndora jamu ni atĩ ngetha tũkuo twera kĩro nginya ngore twerũ ndice atiri ũndũ ũngĩ korwo mũndũ nĩ gĩthire thoko gĩtonga gĩkĩ gĩtũra na nguo njerũ ona cioka ni ona arareherwo rĩu ona nĩ ũrarigwo nĩ atĩa ni ũndũ mũramba kĩrĩa atĩrĩ na kĩrĩa ndirarora mũrandarĩria wega atĩ hĩndĩ ngatiga gũtheka ni ũgatiga ngũgĩ ũrĩkire ũguo ta kameme kahora atiri ngore bara ngĩgamba ndĩna indo I cannot kani ũtira ũjigĩte kamera-inĩ ndinde ngĩregena chairman nĩ thĩna chairman ona rakie tũgĩtegea chairman wa single mother ũyũ kawangware nyima ya single mother ndagĩrire ngĩmaca njũkani ũtangĩ ko ona gũtinda ngĩgwĩta itabi ndũgũka ona nĩ ũkũmenya andũ mathiĩ ngũnjĩta hĩndĩ ĩyo yani no korwo ti ũguo ũke gwakwa no ũke na no njĩta ci wa Safaricom ũkĩikare haha ona no akũigue ona ndagĩkenire ona ũgitĩri wake ũtangĩkĩoneka gũkũ wakuire wetagwo Bobo Korimo twamenyire nĩ CEO akua tondũ nĩ wagĩtwĩkire worldwide na matiendaga inegene what for ona ũngĩkĩigua wĩ gũikarania na itonga nĩ ũkũigua wĩ threatened na ti kwenda kwao arie kĩũndũ meno by the way ona tũtigua twĩ comfortable alafu ũngĩgũkinya gũthithina gaceke rĩu athigongona handũ ũguo ũkehitha ũkoraga we ona ũranyuĩra mũratinana thutha na gũkũ hema-inĩ thutha no nĩ andũ a bata mangĩkwenda mangĩkwenda magũthambagia ũka marokwenda mandĩko magũthambagia gĩturumagwo magĩrĩ ona Ngai agĩthũire mũthĩni atĩrĩrĩ Ngai nĩ waũmbĩte athĩni na nĩ amathũire njũri atĩrĩrĩ o rĩngĩ kiundi harĩ mwage mbeca ndũgoka interview njitange mahinda ngĩka kana okorwo nĩ gũkũiguĩra tha ũke harĩa ndĩtie njinjũke tarĩu ũguo ũrona rĩrĩ ũguo nginya ũrĩa ndonyonaga gatonya agĩthiĩ gwĩka interview kwa Martha Karũa arathiĩ Uhuru kũrĩa kũngĩ taũni no kĩa hostere gwakwa nake rũikare hau ũkuĩre ho tũtigoka mathiko maguta maku marĩ othe karanja hakinya nĩ ũguo hakinya nĩ na to matirĩ kũraihu nĩ ũkũmaguta na to no ũka mokĩte tũtingĩmoria na matiĩtagwo ũrĩa ona ndũkenere Ngai nĩ ũkinyĩte haha thoguo arĩa akinya andũ anyu kwĩna wĩna mangĩ ndũkenere Ngai we mũhumĩrwo iriri Ngai atĩ niĩ nginya gĩcagi gĩa gwitũ kĩrakĩinaina ndagwetwo na ndĩhũka mũndũ ũnyitwo nĩ kamango iga hũka atũngana ndungatanga ndirakena ngiuga makiuga atĩ mekũnyua cia kamango ndarika ndarĩ ona kĩnganjia kũrĩo nĩ nda rakiri ndarĩ kũnyua ciao metereire nyue manyua ciake na no ũkore andũ maitũ makĩmũhũra one marĩ atĩ ũkũnyua ciao wecirĩtie wekũnyua ciaku angĩanyue ĩno nĩ Nairobi wĩrora rĩ gũkũ mera magagĩtũnyitagĩrĩra rĩ nĩ tũnyitagĩrĩra ithuĩ andũ aitũ nĩtũkenaga mũno mũkarathimagwo ma wakena cokia ngatho mũtikanareke ciana citũ irie nyau nau kana mbĩa ũkorage mahe namba yaku mũrũngĩra gwĩkia kanyamũ Ngai me tayarĩ ĩndĩ ndũmahe Ngai ndĩmũhe namba
nini mũrandungata ya nahũna no kwerũrũka irathima no kwerũrũka we mũhunjia mũyũ tu ndangĩrahota kũrathima hũrai wega na mabeza 0706 819 533 0706 819 533 Ĩtora M-Pesa nĩ rĩkũ? Faũrũ Gĩthai aborũgamia ũguo ona wothe kia no ũreka gũthaya kila magĩrĩ tuhoe mbeca aborũgamia ũguo wothe ũreka wĩingĩre M-Pesa 0706 819 533 ndona M-Pesa nĩ ngũkena gũtirĩ message ĩkena gita ya M-Pesa Ndera bagĩriuga namba yaku yakwa nĩ 0713 225 406 ona niĩ ũngĩndeithia ingĩgĩteithĩka wĩna hinya wa gũtũruta Rĩtwa rĩa gĩbandĩ rigatĩrĩ ũngĩmũteithĩria gũtinda ũka ũikarithie ibaũ irĩ iba ona itingĩndura ndagĩka ĩno ta gũteng'erania na nyamũ ĩrĩa ũthũrana na ngari ĩrathiĩ na no ĩte mburĩki ĩgũkore tiga nĩ inyuĩ eroreri tũngĩ na thĩna mũingĩ mũno ndakwĩra wakinya kũu 0713 225 406 marĩtwa nĩ Lucy Njoroge no Njoroge nĩ boyfriend ya maitũ ndũkanjũrie nũ ngũgĩ ndũheana ya kana ndũrĩ niĩ matiheaga matikoya we nĩwe mangĩhe Yohana indo na niĩ mera nĩ kũhĩngĩcwo nĩ maitho yakĩrutire kĩrĩa ũgatinĩrĩrio ũguo na kanyũi igana mũno rĩmwe maũndũ ma Ngai Ngai nĩ wega bũro Ngai amũrathimae mũno ona kwa gũtũhe mbia no gũtwĩrorera mwaikara mũtukenaga mũno we much appreciate tondũ nĩ tũtirata twĩ haki rĩu CEO nĩ oka harĩa ũguo mwĩte oke atũgeithie yũko atũgeithie ũyũ wa Nyoroka ũũ brother nĩ ũkwenda mũtumia mũkũrũ nĩ wona itonga weroho waku ũkamba gũrũrũka kwanja andũ werũ nĩ ndĩmbaga mũno tũkĩora tongiri ũrĩ mwĩthĩ atĩ tũgwethete ciamani ĩri ũgĩtwetha sio uchawi nyamũ njikarani ũguo one ũguo ona ndaigua ta rĩu ndangĩtheka ta ithuĩ ndangĩtheka imeko na magego maya ona marutĩte wega ĩikarĩte ona kĩrĩ kĩama ikaragia na njia etere wĩka nĩ ũkũigua mĩtheko nja aikarĩtie rangia aigua thĩikarĩtie na thĩna ũguo nĩguo tũthekaga ithuĩ ona mũndũ ũcio nginya ya ũcio nĩwe remba agĩtheka gĩkĩinainagia magũrũ nĩ ũrũmu atĩ ũraigua atĩ ũikarĩtie na thĩni ũguo nĩguo tũthekaga ithuĩ mwĩroreri thank you etagwo Mr. Ian nĩwe mwene kambuni etagwo Marvel Hills Safaris Marvel Hills rĩu tokorwo we nĩ ũkwarĩrio tũtware outing na mũtumia wakwa makaru tũrahũthĩra mbia narĩ twagondũ twĩka tũkĩendane katũgĩciare kangĩ tuongerere thĩna igũrũ amba ũtũgeithie Ian na wanĩrĩre tondũ itoka mũtiaragĩrĩra ndamugeithia eroreri a TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja ũhuanĩrĩra ndagĩte nyingĩ nĩ ũbatara kuongerera Ian Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris na nĩngwenda ndĩmũririkanie weekend ĩno ya mweri 29 nginya mweri 31 nĩ tũrathiĩ kũrĩa Masai Mara na mwĩkaribu mũno mũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia we nĩ ũkwenda gũthiĩ Masai Mara gĩkĩa ũthinĩke magĩrĩ ũkwenda gũthiĩ Masai Mara kũrĩa ngatwarwo njũĩ tũtirĩ busy magĩrĩ ndũmere ndaruta ko busy ĩyo busy ya gũthiĩ Busy nĩ wĩra ũrĩkũ? ũtwĩtire gũkũ tuoka weciria tuma wĩra nĩ gwakwa gũthiĩ tũkwagĩte ona kamana matũ we mbere muoka gũkũ nĩ mũrĩaga at least ũndũ tuma tũhũnire no ũtĩre ũranjĩrĩire ĩtagwo nĩ biriani kana nĩ kuguke ĩtagwo kuku bahati imagine mũrarĩa ngũkũ mena bahati hamwe wanyitithania indo igĩrĩ hamwe Wewe na irio na mweburi. Na no igwa nĩ bahati ũrekĩra nda we. So you know Ian, thank you very much. Thank you tondu wa guka. Ian nĩ akoragwo CEO wa kambuni tagwo Marvel Hills Safaris na nĩ mabagagira tour cia guthi kũndũ ngũrani. Ũngĩenda gũthiĩ Mombasa, ũngĩenda gũthiĩ kũkũngĩ. Dubai nĩ mo. Gũthiĩ Dubai, of course, yes. Okay. Leo twina the first Morio family tour ithu igire ngimegweta haha. Nĩ ya mweri 29, 30 and 31st. Friday no eroka. Tugathie kuma mweri 29, 30 and 31st. Tugathie kũndũ tagwo Masai Mara. Masai Mara tu gũthiĩ gũkĩona nyamũ, hiti, ndũĩ, njogu, ndũĩ kĩuguo. Mbea twina cio gũkũ. Njogu na nyamũ ciothe cia mĩhĩrĩga yothe. Na season ĩno rĩ tu ũkĩ na immigration ya ĩtagwo atĩa wild beast. Wild beast. Manyama meheo
o igitwarwo igitwarwo igitwara riu twina thabari iyo na ni turathi na mbeko tugibanga andu marari hati aka kuraigirwo atia nigetha njiri ciringi 40,000 ciringi 40,000 ni transport ya guthie kuu kuria gukoma thiko icio kiria icio ndugikoma ti thiko ithatu kiria giothe ukuria kuu kuingira tutikire matigiti maria marehagwo ma kuingira kuu we no kuji present uthiururukio uthie wow ndu cio ni riku uri tukwenda aikorwo we ni kwenda ku join Mavo Hill Safaris nigetha tugithi thabari no tafadhali kindly join us na bitikire kuhura 0718 840 063 iyo ni namba ya CEO na ni amecokera gitumeigwa kaundu kake ngugi utanagweta tariu magiri magiuka na mutumia wake uguo mokai mekuriha 35 ena discount iyo ya couple couple goal kuu ni kuoneka rinji andu makonanire na kuu imagine mukionana kimwiri mwiroreirwo ni hiti pero thiuga taini ogua ukiwagererio ni ruhuo ndendere basket ndendere ukiwagererio ni ruhuo so tukara kubojitoga ni mwitikira korwo mwitikira kunyitana hamwe na ithi thiini wa Friday no niguo turambiria thabari ya kumagara imwe kwa imwe nginya guthii kuria Masai Mara na tugacokia ngatho mwakimuona ni njende ni tugubanga maundu mothe nirona tofauti ya kwenda kuwa noguo nona matofauti nona wake ni munyorogu karoro yone nginya ciritia kario ni nda nyumite ta kungu wa thwariga no karibu sana sio wewe ukumenya ura gwikana ithuĩ we ũrĩa ũkwenda rĩ ũrĩa ũngĩenda maũndũ nĩ ma Ngai nĩguo mama wa mũrĩithi twakena mũno God bless you so much nĩ njũĩtie atĩ nĩ andũ angĩ ũkwagĩte gwĩta kana kaga ũndũ ũngĩ kana mathaa maya ũke tũnyihie thĩna tũnyihie thĩna tũithũrane thĩna thira tũthekerera thĩna Shemon yu thĩna iarihire ũngĩtandĩkwo kũngĩ mũthiaga ta ũhoro wĩgiĩ Mavo Hills nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta South Africa kũrĩa Cape Town kama Cape Town Vietnam nĩ kũingĩrĩkaga China, Malaysia, Singapore kũndũ ta Dubai ĩyo twakorwo twagweta oro thaa ici nginya Europe na mabũrũri mothe ma Asia gũkũ nĩkuo ngathiĩ Asia nĩ Mavo Hills mũhana kwambata hills tũgũbanga na macambĩki maitũ mũke kũu afadhali o nĩ mũgĩtwendete ithuĩ tũtarĩ kĩndũ rĩ tũtũrĩhĩre ithuĩ tũgoka wĩ hau ndũkenaga nĩ ithuĩ no wende tũgĩe mwana twĩkĩra twĩ Singapore wauga nĩ kũ Malaysia tũgakua Vietnam we kaba gũkagĩra Vietnam oke kahana thande mũrakenio nĩ kapu ĩno barĩrei twambe tũthiĩ na ithuĩ kĩrĩa gwĩtagwo atĩa wauga kũ twambe tũthiĩ kũrĩa Masai Mara Friday ĩno ĩri ngoro cia Ngai ikorwo ciĩ ngenu ndũngĩnyarira atĩa imagine nĩ tũbange ũguo ingĩkua gĩbũgũ gĩa kegi ngĩthiĩ kũ ndio so thank you very much gacokia ngatho cia manyamũ thank you so much for coming nĩngenaga mũno nĩ tondũ wanyu ona guka tũgatheka ũguo rĩ tũkaregerera thĩna to wagĩthira kamũira kĩigĩte rĩ no tũgokĩra na watũmĩri watwĩra tokina ona ndĩratongaikia moko no relax urute kĩrĩa ĩtagwo ngia ya buri we ĩtĩkia Ngai tu angĩkorwo wĩra ũngĩ mwega wa mwĩrĩ rĩ icio nĩ mbũthĩ cia ngĩakara thigũkũ njega rĩ nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mbũthĩ no ngĩtĩrwo mbia Amerika nĩ ũkũgĩra no ũtarĩ na mwĩrĩ mwega nĩ ndwĩkĩgĩra ĩyo nĩ muoyo akorwo wĩ muoyo wĩ mũtongu karigwo tondũ acio marĩ muoyo na nĩ atongu thĩna matikarĩte wega ona ngĩara ũcio ndaiguire ikiuga atĩrĩrĩ bata toro gũtirĩ toro wa ngirĩndi ona ngoma thĩ no gwĩkĩa ũcio nĩ ngĩa ucio icio nĩguo ndĩraigua ikĩrwo haya thank you very much ũgacokia ngatho cia mwanya mũno see you next time thank you God bless you nĩ wega
We love you. Bye, the couple. Kyo hero member of the Morio family tukwenda kunyita ugani thiini wa thabari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Masai Mara. Ino niyo thabari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31. By the way ni 29 20 31 29 28 niguo turathi imwe kwa imwe aiko hii ni rwacera kuri ni maundu mariku makorwo Masai Mara. Masai Mara hariu kile kiraria muno ni kindu gitagwo the famous world beast migration na irajirie last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world. Ko tugathi kuona wild beast ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona wild beast kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe. Ko ni tukwenda kunyita wera atwirira the member of Morio family the first trip re turakorwo tugibanga ya August tutongoretio ni ndemetagwo Mavo Hill Safaris niguo tugakorwo tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thikũ ithatũ tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukorwo tukiriha? Marihi ni 40 ha mundu mugima na ciana 30. Ni maundu mariko inclusive thini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau we ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one. Hena irio hau, which we usually call full board accommodation. Ate wathi kuo muri aria breakfast, ni uraria ranji, ni uranywa cai wa thaa 10 na supper, na kundu gwa gukoma. Na rucini wokira we no kumaga rugathi ukiraga kundu ngurani uguo. So ni wira wako no kuji present hara Nairobi, ngure thie Masai Mara, maundu makwa mothe ni catered for. Ona pack fee hau thini. Oh, thank you. That is so good. Thikũ ithatũ cia ukorwo tukiona mwago ngurani ni tukwenda kunyita ugeni getha bitikire gutwana hamwe na ithuĩ kuma riu toima haha tugithie Masai Mara kwambiria mweri 29 na 31 niguo tugakora haha tumagare ku tuthie tugitinda uguo aikorwo hau ni ukwenda gutujoin muthenya ucio namba cia thimu cia Mavo Hills ni cio ici 0718 840 063. Jokere rege 0718 840 063. Thank you very much. Ugetekera gutwana hamwe na ithuĩ tukiumagara imwe haha tuthi Masai Mara na maundu mothe ni magakorwo memega. Nie ni ngakorwo ndiho na andu aingi ni tugakorwo twiho. Thank you.